Mwaka umwe muhetuku muture wa Simon Muiruri wari mushigimanu kumana na wagi wondu angika gwikura okeine amudari wira kana biacara angiruta. Turashemania gwake mucitura-ini ria Mang'u mwena wa Gatundu ya Rugongo, uthio wake ukioneka ukenga thutha wa kwambia kuona maciaro ma urimi wake wa ngũrũwe mieri ĩna na thutha wa guthukirwo ngũrũwe mwene thirikari ya Kiambu. Ndonaga mbeca ngahuthira no ngahuthira uru na njira itabatie ngakwa ni da misuse no kwa ndagika ino no njuge ati ndona mbia iria ndona ni ndahota kumigaya ngagurira ngũrũ irio na ngahota kumanage tumaundu twakwa to ni ndona riu hena future. Ndona ndina ngũrũwe ta ĩno ndirahota gũbanga time yakwa ya o muthenya ati thaisi nĩngũkorwo ngĩka ũũ nĩngũkĩra hatĩre ngũrũwe thiĩ wĩra nĩgetha ngĩone gĩa kũmũgũrĩra irio. Muiruri ni ũmwe wa arĩmi kĩhĩri mwena wa Gatundu ya Rugongo arĩa mathiĩte na mbere na kũrũhia thutha wa mĩtungumania ma ũreri-inĩ wa ngũrũwe kwambia gũciara matunda ta ũrĩa Augustine Gathi na Boniface Mburu kuma itũra-inĩ rĩa Mwea maratarĩria. Kũringana ũrĩa ndĩrona thutha wa mĩaka ĩngĩ gũka ta ĩrĩ ona ti mĩingĩ ĩrĩ tu nĩgũkorwo ndĩ handũ ngũkorwo ndĩ mũrĩmi ũmwe mũnene mũno wa ngũrũwe na ndĩ na itanya rĩnene mũno nĩngũhota gũcirera. Nĩ no nyende gũkinya atĩ nĩ ndĩra supply ngũrũwe kuma gũkũ ngatwara Nairobi mabox center mothe rĩu nĩ itanya rĩakwa ya hau gabere. Ũthio wa na mbere ũkĩte rĩrĩ thirikari ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na kũnyagia ngũrũwe kũrĩ ikundi cia anake, mũbango ũrĩa gavana Kimani Wamatangi augĩte nĩ wa kũnina ũkĩa matũũra-inĩ na kũhukia mũtugo wa mbeũ njĩthĩ gũtũũra marĩte hĩ kũrĩ ateti. The beneficiaries know, they understand, they like it, they enjoy it, they know that it helps them a big way, but for maybe people on the periphery, most of them have not fully understood that program. I believe that out of the things that we have been doing and all the things I've talked about, that is one of the most effective because it touches on the majority and especially the most needy. Thaisi ekorwo nĩ te kamwe thaisi ndĩ na tũnana nĩguo ndĩ na ngũrũwe ke ndĩra ngũrũwe ke nda thaisi hamwe nginya na nyina. Wamatangi na abitha mũnene ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiambu maugĩte mbeũ njĩthĩ arĩa mehotha ũrĩmi-inĩ nĩ megũkorwo magĩetherwo thoko ya ngũrũwe ciao o ũndũ ũmwe na gũteithio na motaro ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ wao makĩria. Kuma ngĩetha ngũrũwe gaka nĩkanĩkirĩte irio ũndũ ndĩrakorwo ngĩka mũciĩ na ngaigua ngenete mũno. Mũbango ũcio wa empower youth nĩ ũndũ ũrateithia anake mũno tondũ nĩ tũrahota gũ plan future. Those guys are not going to be there in the market there waiting for a small cheap drink to be given around for them to consume. Those guys will be so fully aware at that particular time that they don't have and they will not even be intending to mess up their health by consuming drugs. Kuma itũra-inĩ rĩa Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua.